Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na nĩ tũkwenda gũtĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Twenda kũhoya atĩ Jehova ũtuĩke wa kwaria na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩwe ũĩ o ibata rĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ndahoya ũtwarĩrie. Ũroheana the rema word, kiugo kĩa ihinda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Mwathani, twa subject meciria mothe moko-inĩ maku Mwathani. Ũrotũma tũtikagĩe na interference tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani. Tũteithie kũigua ũrĩa ũbangĩte gũtwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, ngĩtigwo nũgamĩte Mwathani. Jehova ndahoya ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Reke ndeto ciakwa njarie ndeto ciaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke Mwathani ũtũme tũigue kiugo gĩaku Mwathani, ũtũhe understanding o mũndũ na reke Jehova maica maitũ matikanatũre harĩa marĩ thaa ici. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumio. Njuge ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Njĩtagwo Gĩtimũ na ndĩ mũthuri na niko na watoto wawili, na kũrĩa tũtungataga onamo nĩ matungataga. Rĩu twakĩrĩkanĩra niĩ ngĩũke ndungate Karatina namo matungate Olkalau. Mũtikĩamũkĩre ngeithi ciao. Mwathani arogocwo. Nĩngenete mũno ũtongoria wa Christian education na ũtongoria wa kanitha nĩ ũndũ wa kũheo kanya gaka, tondũ mahinda maingĩ nĩ twĩciragia mũndũ aheagwo tondũ nĩoĩ. It is not true. Mwathani arogocwo. Koguo kũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka kũu nĩ wega tũkagĩaga na ũndũ ũcio wa kũmenya it is not tikuo tũĩ mũno nĩ Ngai gũtũhe kanya kau. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũthiĩ na ihenya na tondũ rĩmwe mũtũrĩre-inĩ wakwa ndarĩ mwarimũ, rĩu ndihotaga kũhunjia mathaa maingĩ. Nĩ mwarimũ akoragwo andĩkĩirwo lesson harĩa yagĩrĩire gũthiĩ. Rĩu nginya pastor ũrĩa wanderire wana haha kĩawarithi rĩu andũmaga mũno macukuru. Rĩu niĩ ndihotaga kũhunjia mathaa maingĩ, hotaga kũhunjia ndagĩka nini, no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtwarĩria. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ndĩna ma naguo nĩ atĩ Ngai nĩ akwaria na ngoro citũ. No ngona nganja na maũndũ marĩa mangĩ, no Ngai atĩ nĩ akwaria na ngoro citũ ndirĩ na nganja. Mwathani arogocwo. Njuge gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ndeto iria tũraria ũhoro wacio ũmũthĩ, tondũ koguo gũkũ gwitũ gũtiokire gĩthomo, nĩ gũthomerwo tũngĩthomagĩrwo kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Koguo gũtiokire gĩthomo, ndũngĩmenyaga nginya rangi ũcio wa nguo ĩyo ĩkĩrĩte. Koguo gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na rĩrĩa ndaigua nĩ mũthenya wa Christian education nĩ ndĩraiguire wega mũno. Ndĩramenya nĩ mũthenya ũrĩa mũnene, nĩguo kuĩte maũndũ macio mangĩ mothe. Nginya ndagĩtarĩ ageragĩra he gĩthomo, mũtungatĩri ageragĩra he kĩ. Mwathani arogocwo. Koguo gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno, na ngwenda kwaria ndagĩka iria Ngai akũndeithia. Tũraria ũhoro wa maũndũ matatũ na Gĩthũngũ, no nĩngũmerethea na Gĩkũyũ. Rekindled for service, rooted in the word, rooted for the world. Mwathani arogocwo. Kũrikindo kĩndũ nĩ kuga gwakania rĩngĩ kana gũkĩongerera mwaki. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Na ũngĩona kĩndũ kĩrakanio rĩngĩ kana kĩrariũkio rĩngĩ kĩarĩ ho. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, muthenya wa mothe turarahurwo
nĩ tondũ twarĩ ho. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩkanĩro ngĩthoma thĩinĩ wa Nehemia, arĩa tuma nao kĩroko ngũmeraga nĩ wega ona wathoma ibuku rĩa Biblia ũkamenyaga rĩandĩkirwo ihinda rĩrĩkũ na rĩandĩkirwo nĩkĩ. Mwathani arogocwo. He mabuku matatũ metagwo post exilic books, na nĩmo Nehemia, Esther na Ezra. Na ibuku rĩa Nehemia nĩ rĩa thingo. Praise the name of the Lord. Niwe wakire thingo, wacokereirie thingo cia Jerusalem. Ezra nake agĩaka hekalu. Nake Esther onanagia relationship ya mũndũ gũcokererio. Mwathani arogocwo. Rĩu ũngĩmenya ũguo nĩ ũkũmenya atĩrĩ, Nehemia rĩ, akĩaria ndeto ici cia aragia ibuku-inĩ rĩa Nehemia, nĩ ũrona mena mũndũ ũretwo Ezra. Na andũ arĩa mathomete mũno maũndũ ma maandĩko, na nĩ njĩkaga research ya maandĩko tondũ nĩ wega gwĩka ũguo. Mũndũ wĩtagwo Ezra ahanaga ta wakiri, nĩ athomete mũno. Praise the name of the Lord. Koguo ona rĩrĩa wĩkwa Ngai nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa gũthoma maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Koguo nĩkĩo ũrona agĩũka gũteithĩrĩria Nehemia, tondũ we arĩ na ũndũ ũngĩ makĩria gĩthomo. Praise the name of the Lord. Koguo no ũkorwo na chance nyingĩ mũno, tondũ ũngĩrora Nehemia we arĩ ta gavana wa ũmũthĩ, no nĩ abataraga ũteithio wa Ezra, tondũ Ezra arĩ na gĩthomo. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ Karatina, PCA na all our churches in East Africa tũraria ũhoro wa gĩthomo, tondũ ona ũyũ ona arĩ mũnene mũno mũndũ ũgwĩtwo Nehemia nĩ abataraga mũndũ wĩna gĩthomo gĩkĩrakĩrĩte. Koguo nĩkĩo tũraria mũno maũndũ meganie na gĩthomo. Na rĩrĩa twaria ũhoro wa rekindling back, wa mbere ndũngĩũkĩria kĩndũ rĩngĩ ũtamenyete kĩagũire nĩkĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ndũngĩthiĩ gwaka nyũmba rĩngĩ angĩkorwo nĩ kũgwa yagũire ũtamenyete yagũire nĩkĩ. Mũnanielewa? Koguo rĩ, gĩtũmi kĩrĩa tũrekĩrĩra maũndũ ma gĩthomo nĩ tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩheaga mũndũ knowledge. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, for us to rekindle back, we need to know first, why did it go down? Praise the name of the Lord. Number 2, turekerera githomo ni tondu we must know first of all why yaikurukire. Number 2, how do we rekindle it back? No nginya umenye gukiria atia. Mwathani arogocwo. Number 3, no nginya umenye with who gukiria nao. Sijui kama mnanielewa. Koguo tukiaria ũhoro wa rekindling back, no nginya tumenye why we need to rekindle. Number 2, we need to know how. Tukuhũthĩra njĩra irĩkũ. Na nĩkĩo tũraria atĩ no nginya tũgĩe na ũũgĩ ũngĩ. Number 3, no nginya tumenye with whom. Praise the name of the Lord. Number 4, we must know where shall we rekindle our strength. No korwo wĩna strength ciothe, no kwĩ handũ. Mwathani arogocwo. So maũndũ macio mana no nginya ũmamenye ũtanambĩrĩria. Praise the name of the Lord. You must know, why do I need to rekindle back? Na nĩkĩo ũngĩrũmĩrĩra rũgano rwa Nehemia, agĩthiĩ nĩgetha Ngai agakinyanĩria maũndũ maya tũrona chapter 8, nĩambire kwĩyũria nĩkĩ gĩatũmire thingo cia Jerusalem igwe. Praise the name of the Lord. Agĩcoka akĩyũria wa kerĩ akĩyũria nĩkĩ gĩatũmire igwe.
wakeri akĩũria ngũciĩriũkia atĩa. Na nĩkĩo ũrona athire kwĩ mũthamaki. How? Agĩcoka akĩũria with who? Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩa thingo. In fact mũndũ gwĩtwo Nehemia nĩ thingo akaga back. Nĩho haroka with who? Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra, even if you rekindle back the fire, ona ũngĩcokereria mwaki ũcio, na ũrĩa waũninire mũrĩ o nake, mwaki ũcio no ũkahora. Mnanielewa? Even if you rekindle back and the person who put it down is still there, it will still go down. Praise the name of the Lord. Mwaki ũcio no ũrĩhora. Koguo nĩkĩo ũrona Nehemia agĩũka kũriũkia maũndũ maya ambĩte gũcokereria thingo. Thingo ciĩkĩragwo nĩkĩ? Nĩgetha ũgĩe na rĩmĩti no ũrĩingĩraga handũ. Mnanielewa? Praise the name of the Lord. So that we can be rekindled back, we need to know who we don't need in this fire. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ akaratina nĩ wega tũmenye nĩkĩ gĩtarendwo hau. Na nĩ wega ũmenye mwaki wa kũigana atĩa. Kĩrĩa ũrenda gwakia back kĩigana atĩa. Tathikĩrĩria ngwĩre, mũndũ angĩtuĩka araka nyũmba ya matoro, ndamĩthiũrũrũkagĩria, ndekagĩra rũgiri, tondũ kũu gũtibataraga injinia, na kũu no kũrangwo, ona ũrĩa ũkũranga nĩ ndoro akũmũteithia gũtukania. No ĩngĩtuĩka nĩ ya ihiga, ona rĩrĩa gũkũ na nĩ kwanyu kanitha, gwakorogagwo nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirio kũingĩra. Si ni ukweli? Todo mũngĩokira mũranga nĩ mũgwĩkĩra marks itarende. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ wega ũmenye mwaki ũrĩa ũrakia kana nĩ ũrenda mũndũ wothe aũkuhagĩrĩrie. Praise the name of the Lord. Koguo before we rekindle, we must ask ourselves the 4 questions. Why did it go down? Praise the name of the Lord. How? Wewe mwaki ũcio nĩgetha ndĩũkĩrie rĩ, ndingĩũkĩria atĩa. Ndamwĩra wathire thĩ nĩ tondũ mwaki ũthiaga thĩ, wa mbere nĩ kwaga kuongererwo ngũ. Nayo ngoro yaku kana ũtungata waku nĩ ũbataraga ngũ. No vataraga ngũ maita matatũ. Ona ũtungata ũrĩa ona kana nĩ arĩa maraina kwaya ya aratakwa, kana nĩ arĩa maraina praise and worship, ũtungata wothe ũbataraga maũndũ maigana ũna. Number 1, ũtungata wothe nĩ ũrequire sacrifice. Praise the name of the Lord. You cannot say that you are serving but you cannot sacrifice. Ndũngĩtuĩka wa praise and worship na ndũgatigwo. Marege kugiria kuina haha to nĩ ũgũtondoira na ndũĩ mabangire rwĩmbo rũrĩkũ. Mĩgambo waigua kwaya menayo he mathaa mongereire ithuĩ tũtarĩ ho. Praise the name of the Lord. So nĩgetha mwaki, so that you rekindle back, you need to know sacrifice is paramount. Number 2, you must know the right people for the job. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo mami witũ na baba witũ na amwe aitũ aciari aitũ matiahonokete, itiguo, no nĩ moĩ mũndũ ũtathomaga matingĩtĩkĩra macere na mwana wao rĩ, onawe there is kwĩ maũndũ mamwe God works through separation. Nĩ mũranielewa? No nginya Ngai arutaga wĩra na kwĩamũra. Tondũ na andũ arĩa Ngai amũraga augaga I have set them aside. Praise the name of the Lord. I have set them apart. Rĩu naguo ũtungata nĩgetha ũrikindle back no nginya ũmenye kĩrĩa gĩtarendeka hau. Angĩkorwo nĩ
mundu ni sacrifice agona orata tondu ni we kuri othiaga. Praise the name of the Lord. Ti andu othe mendagwo muturire-ini waku. Munanielewa? Ti maundu mothe marendwo muturire-ini waku. Ona biashara-ini yaku, if you want to rekindle it, ndungituika wigite mpesa na andu maturaga maikaire thi hau na nie ndirenda guka kuruta mbia meho ni kunyikata uranyikata. Hata hiyo mpesa ama agent. Praise the name of the Lord. Kuri andu mangiuka hau makarega kuruta mbia hau na ti tondu e moru na ti tondu nduri na float, no ni tondu andu maturaga maikaire ha. No nginya urie niki mwaki uyu wahorire. Praise the name of the Lord. So for us to rekindle, we must ask ourselves the 4 questions. Why did it go down? And we also need to ask ourselves, how do we bring it back? And you even ask yourself, with who? Not all people are required. Not all things are required. Praise the name of the Lord. Atiriri, onawendete mwana waku ri, hata kama unapenda mtoto wako namna gani, ndungithii kirathi kiria athomagira utindage kuu. Hallelujah. Koguo ni wega tumenye ona ithuĩ gwĩ kũndũ tweheragio nginya tũrĩ aciari na tũrĩ andũ. Rĩu ona ithuĩ ni wega tumenye. Praise the name of the Lord. Ndatwarire ndũgũ ĩmwe kũrora mũtumia wake, akiuga mũtumia wakwa nĩ aikarire matanĩte mũno, akĩingĩra na hau. Wamama walimfukuza na wakamfukuza na fujo mingi, akĩrwo gũkũ ti gwaku. So na ni kwenda kuga onawe yangĩkorwo nĩ hĩndĩ ũkinyĩte matanĩte ya kĩrathimo, kuna mambo hayahitajiki. Praise the name of the Lord. Nimonogire nginya hau, hata nikifikisha hapo si nimewaongelesha. And you must know where to rekindle that spirit. Ndũngĩthiĩ kũgĩra mwaki kũrĩa gũtarĩ. Praise the name of the Lord. You must know where. Praise the name of the Lord. Na no kwa wahorire ni ũndũ wa nuona mwaki. Ũngĩakĩria mwaki harĩa nja na wĩna kĩbiriti, mũndũ ambaga kũwakĩria handũ aikaire ũguo ta ũthondekeire kanyũmba, tondũ rũhuho nĩ rũkũũtoria. No mwaki kagwata hanini kabataraga rũhuho rũu. Sijui kama mnanielewa. Rũhuho rũrĩa ruma thũ kamũguĩ gagĩakio nĩruo rũtũmaga mwaki weke atĩa ũnenehe. Nĩ wega kũmenyaga kũrĩ maũndũ kĩroto gĩaku gĩkabatara thutha no ti thaa ici. Hata wanarika wale wako hapa, kwĩ maũndũ marĩho na nĩ mega, no ũngĩmarehe kĩoneki-inĩ gĩaku ihinda rĩrĩ no gĩkinye mũico. O ũguo rũhuho rũtabataragwo hamwe, no na hau mbere nĩ rũgeka atĩa? Praise the name of the Lord. We must rekindle, but we must know how. Na njuge ũhoro wa kũrikindle. Another point that I need you to know. Hĩndĩ ĩrĩa Nehemia ambĩrĩirie kũrikindle, nĩoĩ nĩ gwakia ndĩrakia rĩngĩ. No ona arĩ governor nĩ ethire scribe kana a priest akĩmũrehe haha. Nĩ wega kũmenyaga tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai tũtiĩiganĩte, no nginya tũteithanie. Praise the name of the Lord. Na nikio ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ maritũhagĩrwo nĩ kũrigwo ng'ania arauga ũguo nĩkĩ, ng'ania areka. Ona andũ arĩa tũthomete Ephesians chapter 6, twĩragwo kwĩna ngo kwĩna kĩ ciothe ikoragwo ci cia mwena wa mbere. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩa mwena wa thutha? Kunayo gũtirĩ kĩndũ kĩa mwena wa thutha, tondũ ũcio ũngĩ mwĩnake nĩwe ũrĩho akũdefend. For you to rekindle back,
gotire mogwe wakagio we wika ni ubataraga kibiriti. So you need, for you to be kindled back, it is important to know you will not do it alone. Ona andu aya riria makagia rĩngĩ na meyũkagĩrĩria rĩngĩ na magĩaga na revival rĩngĩ, Bible ĩrauga magĩcemania. We need unity in the body of Christ. It is not called great competition. It is called great commission. Ati duetagwo mashindano manene, wetagwo itomana inene. Praise the name of the Lord. For us to rekindle back, it is important to know onocio ge ena kaundu enako we otari. Praise the name of the Lord. Na nigetha to rekindle back, we need to be rooted in the word. Rooted in the word. Korikera theine wa kiugo kia Ngai. Praise the name of the Lord. Korikera theine wa kiugo kia Ngai ne kuga atiriri. Gokorwo, let it, Bible yugaga, let it dwell richly in you. Reke kigehe notoga munene theine wanyu. Praise the name of the Lord. How do you make it rich in your maundu matatu nimo matumaga kiugo kirikire thiini wanyu na gikorwo gikiingi. Number 1, andu aya ni guthomerwo mathomeirwo kiugo kia Ngai. Praise the name of the Lord. Guthikiriria kiugo ta kiu ndirakuhunjiria ni gutumaga that which is in you ikure. Number 2, leading the word of God. Guthoma kiugo kia Ngai. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumia aria me thutha biũ nĩ mũranjigua. Praise the name of the Lord. No nginya tuthome kiugo kia Ngai. Tarekei ndĩmwĩre. Niĩ ndũĩ ndĩ wa tene mũno rĩu. Nĩ wega ngamwĩraga tene tene mũno rĩ gũtiarĩ thimũ. Na rĩrĩa gũtarĩ thimũ rĩ tũgĩtuĩka athuri hĩndĩ ĩyo Eroda kuria matiarĩ kuo, ithuĩ twarĩ kuo. Hallelujah. Mũndũ angĩandĩkĩirwo kamarũa agathomaga maita ta matatũ, na mũndũ ũcio wakwandĩkagĩra ona ingĩ matiarĩkirie gũtuĩka atumia. Is it true or not true? Nĩ makana tima. Rĩu rĩ angĩkorwo wandĩkagĩrwo nĩ mũndũ temporary ona ingĩ matiarĩkirie gũtuĩka o rĩ, rĩrĩa wandĩkĩirwo irũa nĩ Ngai na Jesu ũrĩa mũkahikania mũtũranie mĩaka na mĩaka, you must read this word. Praise the name of the Lord. Kiugo kia Ngai kĩrĩkanĩro kiuga it is the sword. Na rekei ndĩmwĩre kiugo kia Ngai kĩrĩa kĩratũma tũtuĩke rooted in the word. Kiugo kia Ngai, number 1, it makes you grow in faith. Ũkĩenda gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio, there is no 2 options. Nĩ kiugo kia Ngai. Praise the name of the Lord. Rĩu kĩrĩa kĩratũma atĩ ngoma arehe ataki ahomo karwara rĩ, nĩ tondũ ndũnenehete. Kiugo kia Ngai gĩtirĩ kĩraneneha thĩinĩ waku. Mũndũ ũrĩa arathiĩ athomete itigwa thiaga promote nginya mawĩra kũrĩa tũrutaga. Rĩu ũngĩkorwo gakoma kaiga na mzee wa kijiji, na we village ona ndũrĩ gatĩ, ona ndũrĩ mzee wa kijiji, no gagũgũtoria. No ũngĩgakorwo kwa Ngai nĩ ũthomete kiugo kia Ngai gĩkambata ũgatuĩka chief, ũgatuĩka DO, ũgatuĩka DC, ũgatuĩka county commissioner kwa Ngai, kwĩtũkoma tũrĩhĩtũkaga tũkauga nocio nĩ mũnene gũtũkĩra. Praise the name of the Lord. Number 2, when you have the word, your current problem becomes the former problem. Tarekei ndĩmwĩre. Hĩndĩ ĩrĩa president ũyũ twĩ nake ehĩtaga rĩ, etagwo nginya arĩte mwĩhĩtwo etagwo president elect, na Uhuru etagwo president Uhuru. No hĩndĩ ĩrĩa aneirwo the ceremonial sword, Uhuru became the former president, Ruto became the current president. Na sword is the word. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona arĩ mũthuri ndatuĩkĩte president atanetwo the sword. Rĩu onawe no ũkorwo kwa Ngai, no tondũ kiugo gĩtirĩ kĩaingĩra thĩinĩ waku,
you still have ndore watuika kiria wendaga gutuika riria ukoya the sword of the word, the problem that has been ahead of you becomes the former problem. Edonire uhuru atuikire former ihenya hata wewe kwe maundu mangi marabatara umatue former problem ni undu wa kiugo kurikira thiini waku. We must be rooted in the word. Na mundu amenye kiugo kiingiraga thiini wake na maundu. Number 1 ndimwirire ni kuigua kiugo kihunjie. Number 2 guthoma. Praise the name of the Lord. Nie nderutire guthomaga Bible cover to cover o mwaka rita rimwe, and from there he maundu manjehereire na matangitikira kunguhiriria because I am senior there. Mwathani arogocwo. Na nikiorona the last one irauga rooted for the world. When you have the word, you have the power. Praise the name of the Lord. Atiriri president riri augira kaundu Nairobi ri nikigekikaga karatina ni tondu nianenehire kiugo tu kwandika gituikaga nawe wabatira thiini wao Ngai, you will be able to rule this world. Praise the name of the Lord. Ni uru muno ati turatuika turi a Kristo na no uhuriire eroda akuhoere wina homa. No, you must grow. Praise the name of the Lord. Ni dinauga mutikamera mamuhoere, but you need to grow. Tikumarehagira nginya maundu maria wagiriire ku. This world, for us to rule it, we need the word. The word. Tarekai demoria terere. Go to Genesis 1. Hiyo ndio nitamaliza nayo. The Bible says, God said, let there be. Let there be. Koguo ni kuga augaga kiugo. Koguo ni kuga atiriri ungithii ukurite kio Ngai tondu ithu tumbitwo take. Ona ni uriugaga kugia na gugeka atia. Let's be rooted in the word. If we are rooted in the word, we can rule the world. Kai no wa mwirire ati nginya turi turaga tu complainaga ni undu wa bururi ni undu wa maundu maria mangi. When we have the word, praise the name of the Lord. Ndirathomaga ibuku to ni thomaga ibuku every month. Njethaga mabuku nguraga ibuku ngathoma every month one book. Muja fulani akiuga bururi uyu president fulani thiini wa Africa akiuga bururi uyu ni watuika wa Ithiramu. Sawa na guku ndikanaigua mundu ungi utari muhunjia mwake mwira ari Ruraya athiite kuhunjia Sweden ndikana gukore kuu akondeto icio ni ciama. President akigia githagathago nginya akiuga tiguo ndiraugite ni mundu ucio munene gwe president. It is the word. Haria gikinyete. The word is authority. Praise the name of the Lord. President did heagwo giti ndaheagwo ni kindu kingi heagwo authority. When we have the word gives us authority. Praise the name of the Lord. Ni uru muno guikaraga na andu matari authority. Praise the name of the Lord. I might not have a lot of time, but ni ndiraigua makite ni kuona a Kristo tugikomero ni maundu. Praise the name of the Lord. We should not live defeated lives. Ate tukinyete handu wiragwo ati na hahoguo na hahoguo utanakinya haria ngurumo ya ugithi mukuru-ini hau he mutumia hoyanagira na ni ukugia kana na hindi yo watigire kwa Ngai ugathi ukamuhoera na akuhoere na hau na nyumba yake ni kugweragwa no we ni akuhoera. No, we must get somewhere. Ngai muradora muko. No, we must get somewhere. Praise the name of the Lord. Nekei twikire maundu neria ya muico muno na ni ndakena ni kuigua kioneki kia Christian education kugia computers adu ma access knowledge online. Praise the name of the Lord. Eno ndemerire nikumahe computer emwe izire computer niko nazo mpya moja nitaleta hapa
Todo we need knowledge. Mwathani arogocwo. Riu andu aingi urona guku kanitha wa Ngai magithindika. Matirathindika tondu matihoyaga. No na mahoya matihotanagwo ni kuhoyo tu. I am one of the people who believe in prayer. Na niĩ I must visit my church every morning. Kuhoya. No hari kaundu kamwe Ngai andutire. Mahoya to kuhoya. Mahoya ni kuhoya with the word. Ti kuhoya Mwathani ni wega uhe ng'ombe. No, you need to say Ngai niwe ugite hana ati ithue tungikahoya twi thiini waku tugekona. Ona magoti-inĩ mũndũ ndahotanaga nĩ kũnegena. Magoti-inĩ mũndũ ahotanaga nĩ kuga na watho mũna gacunjĩ kana ugĩte ona. Praise the name of the Lord. Rĩu ona kwa Ngai, we need to get the power, and the power is in the word. Praise the name of the Lord. Tecirie Jesu nĩ hĩndĩ arĩkia kuma werũ-inĩ. No, the first test was test of the word. Ambire gũtestwo na kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kiugo kĩa Ngai kĩndwerũ lichere in us. Praise the name of the Lord. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga fan that gift. Koguo rĩ harĩ kaũndũ kũbani kĩndũ nĩ gwakia. Na kĩndũ gĩothe gĩakagio na a form of energy. And the form of energy we have as Christians is the word. Na Christian education, we still have a journey to go. Tondu riri andu aria angi nie ndiracamanirie na kamwana very young, thiete gugeka counseling in a certain high school. Ni thia kwariria ciana no riu tondu wa maundu mao ithiramu maria karutirwo madrasa-ini ndageririe kumudeliver. It was a very difficult task. Munanielewa? Tondu ni arutitwo iundu nyingi muno. Ndafocirwo tondu ni undu ndekire a process. Ndafocirwo kwamba nginya guthoma maandiko macio mao riu nigetha ngamwira Muhammad augite o no Kristo augite o. Praise the name of the Lord. We must get knowledge. Knowledge is everything. Ngai riria na giki nikio ngurikia nakio na ni ndahinga. Riria avatarire kuhonokia thi. Praise the name of the Lord. Riria avatarire thi amerekere mehia atumire Jesu. Praise the name of the Lord. Na Jesu kiugo kiria giothe aragia ni tukiaragio muthe gigatuhotanira. So ni kuga atiri Ngai nigetha acokie relationship itu nake ringi, he needed another word. Ni wega ni twakiusitwo maundu maingi, ni twiritwo maundu maingi tutingika, but we need the word. Once we rekindle the word of God in us, we will be able to serve. Mwathani arogocwo. Niĩ ndagĩciragia niĩ rĩrĩa ndaumire gũkũ mwaka wa 2014 rĩrĩa ndaumire Karatina, ndecirĩtie ngathi ndaugĩte na ngũthiĩ gũikara thĩ kanitha, but ndakorire it has risen again. Nĩ tũrũgamei tũhoe. Ndakorire nĩ ndambĩrĩria gũkĩra rĩngĩ, ngĩkora nĩ ndambĩrĩria kũhunjia rĩngĩ ũndũ ndeciragia ndũngĩkĩka, tondũ kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa na ndathiĩ njikare kanitha harĩa thutha ndona kĩndindĩkĩte ũũ. Praise the name of the Lord. Na kiugo kaundu kangi kario wagirire gukaga kuriganirwo ni kihumbaga mundu. The word clothes you. Mwathani arogocwo. Kiugo nikio gikuhumbaga. No ngithie mathiko na marathikanwo ni Presbyterian. Mundu muvea kana wa kanitha ngioke nena nguo iria ciao aigagwo haha mbere we okerwo coke na thutha. Nawe wa kanitha iyo ni tondu there is a word that was said to his life akiambatio ngathi. Mwathani arogocwo. Riu kwi maundu turabatara Ngai kiugo gituhumbe ringi, ona twageria guikara thutha maundu macio magatutindika na mbere. Praise the name of the Lord. Kamutu nginya mutungatiri wa Korino angioka guku na kara ndangĩikara na kũu thutha ngereho na guku. Praise the name of the Lord. The word will clothe you for greatness. Praise the name of the Lord. Tera Ngai ondagĩke mwĩre, God, I need your word. Situation kiu kia mwana, situation kiu kia muthuri waku, situation kiu kia undu ungi, tera Ngai it just needs the word.
Oh God, may God help us. The word will clothe us again. The word will give direction to our lives. Tariria Mwathani. I want us to pray. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na nĩ tũkwenda kũraha rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Baba wagĩtũmire gĩkĩhonia andũ. Ũgĩgĩtũma Mwathani gĩgĩtũma maũndũ macenjie. Thĩinĩ wa Karati na PCA, we need to rekindle your word. We need Jehovah to root your word so that these people may serve you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia Mwathani. Aranĩria na ngoro citũ makĩria. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya. Tũgĩthiĩ gũikara thĩ. The word. Tũtikariganĩrwo. The word. The word. Mũtikĩhe geithia family yakwa. We need the word. Ona ciana ici ciĩrute kiugo so that tomorrow will be greater than today. Thank you very much.